Ciĩko cia ũtambia wa maaĩ na njĩra ya ngungo taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ ciongererekete na njĩra nene. Ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maaĩ ya Mwasco hamwe na aruti a wĩra kũnyitanĩra na maabitha borithi na kwambĩka mũngũrũrio wa gwethana na ekũĩrwo. Na andũ aingĩ ndimacokerie ngatho, especially ya Murang'a, they have very high values. Nimatũteithagia kumenya nĩa marahota kũiya maaĩ. Imwe kwa imwe tũgatwarana nao nginya mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩharũ, na ene kuo matuona makaigĩrĩra ndira cia nde. Maaĩ marĩa matambĩtio gũkũ matambĩtio na njĩra ya ngungo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mwasco Daniel Ng'ang'a, kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ciĩko ici itwarĩte kambuni ĩno hathara ya ciringi mirioni 4. Overall, maaĩ marĩa tũteaga kana marĩa moraga kĩrĩa twĩtaga non-revenue water, maaĩ marĩa tũthondekaga no tũtihotaga kuona mbeca ciamo nĩ 24%. Na twĩka analysis itũ, harĩ 24% ya maaĩ marĩa tũproducaga, percentage 15 nĩ ya maaĩ marĩa maiyagwo kana magekĩra bypass illegally. Ĩyo 24% ĩtranslataga tũkĩndũ about 4.5 million every month. Andũ 10 nĩ manyitĩtwo na kũhingũrĩrwo thitango. Nĩ harĩ watho wa WASREB ũrĩa ũdefinĩte clearly penalties iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kũringana na watho, na strictly nĩcio tũgũbuata. Gũkĩrĩ ũguo, Ng'ang'a augĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio ũyũ, gũkũ akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa mekũhobanĩrio metambĩirie maaĩ na njĩra ya ngungo. Ithuĩ tũtirĩ haha kũgeria punish our customers. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya tondũ rĩu nĩ hĩndĩ twĩna surveillance team tũrathiũrũrũka o mũthenya na ũtukũ tũkĩrora kũrĩa maaĩ maraiyĩrwo. Ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũraiya maaĩ, ũka gwitũ twĩre nĩ ũiyaga maaĩ, na tũgũkũhe amnesty tondũ nĩ gũtũteithia kũhota kũreduce maaĩ marĩa moraga. No weterera tũke tũgwethe, nĩ ũgũcemania na watho. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.